tugicokereria twambe tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Gikuga kuria mwena wa Kiambu kundu kuragituika riu arimi a nguku acio neo riu kaharire tene tondu ati kwina matumbi ati mararugwo ni China ni ndiu kana nema maria mangi ati marauma Uganda na ndiu kana makwirwo ni maturaga Gikuga ta tuhe rugano hamwe na murimi umwe kuma kuria mwena wa Kiambu. Nderito nie ndokerire tothi ya matumbi guku Kabete na nderito ni njui ni wega muno thoko ya Wangigi guku gicigo-ini kia ubunge gia Kabete nikuo kuri thoko ria nene muno ya matumbi no muthe ndauga ndiguthie ndunyu nguka kuri murimi niguo nyone mwira uria ambaga kuruta rucini kuhe nguku irio agacoka ciarekia kongania matumbi na koguo umuthe turahe nake irio nguku guku ndariki uguo tucoke tunganie matumbi na kwahoteka tumatware ndunyu ya Wangigi tuone makinyitie thogora mbeca cigana. Arimi ni marari na mathina maingi muno megie thogora wa matumbi magikuwa ni kuri na matumbi maraumaga nja wa bururi wa Kenya mabururi turiganitie na magakorwo makiingirio thiini wa thoko ya guku bururi-ini na igakorwo igithukia thogora wa matumbi muno guku kuri arimi a guku kaunti-ini ya Kiambu undu ria marakorirwo makiumba ngwataniro ya gutigirira ati ni macirirwo niguo matumbi macio kana thogora wa matumbi na makiria irio iria makoragwo makihuthira matigirire ati ni cia rorwo wega na niguo murimi wa nguku akorwo akiona faida. Ndi guku Kabete kuri murimi haria kiungania matumbi reke ndimwire toka na moi ucoke utwire atiriri witagwo atia wi mwega mukoretwo mukirima matumbi ta twire ritwa riaku twire urimi wa nguku cia matumbi ukoretwo hana wa maritwa njitagwo Ngigi wa Njoroge kuma itura-ini ria Gitaru Kikuyu Kiambu County. Urimi wa nguku ngoretwo ndinaguo miaka 3 na mathina nitukoretwo na mathina hapa na pale riu turai na mathina ma matumbi kuma turigwa maruma mabururi ma nanja no thaici turona ni kwegega kidogo no hindi matumbi maraumaga bururi wa nanja ri itureumaga mbeca cigana na riu hindi no murauga ni matigite guka ri thogora ucio hana atia matumbi thoko Wangigi kana Ugitaru nitwendagi 180 magana 200 no rari muthogora mwega ona hanini thirikari ni augite ni kumuteithia twina gathina tu oro kanini metagwo moko ma andu na mo maria mitambo nayo yagiukire na mungeno koguo kumone oragira kuria meri-ini na thengi muno muthuriti Gikuga ntuko tugicokereria itura riu riaku kuria Kabete utumenyithie horo wigi mathina na mo maria magumeire arimi a nguku na matumbi. Twina Simon Kiben murimi wa macani na murimi wa iria aragurwo ciringi 37 na ningi twina Lilia ni Nyambura Maina Papoti hamwe na ningi we murimi wa ng'ombe Elijah Njoroge we MCA kuria biashara ward. Karibu sana. Asante. Na ningi wathani wa Kiambu kuria urimi we involved. Yes. Thank you Derito. Ntewe Elijah Njoroge MCA wa Ruiru Town Kiambu County na njuge ona ni ndagiuka to ndaigua urimi ukiariririo tondu na ni ngiumite Kiambu County na nikuo urimi muingi uthiaga na mbere tani mwenyewe nderetwo na macani na ona ni ndi macani twendagia macani kuria gundu tugacegeti factory at the north ona iria no ngiuge ati ona ni ndauka to ndaigua ndwaya maundu maria marari ni maundu mama na ni maundu mairo kurorwo gitumi na itanathi na mbere ngethia andu a Ruiru Town biashara ward Kiambu County na radio the Inoro TV na nitumwendete muno. We ni urendia macani ini kana watigire jeterire bonathi na ni 30 iria ugeterera bonathi kilo imwe ciringi 30 na mwaka mugima na mundu no amurihire mutui wamurihire ciringi 10 ugacoka ugathi ugaikaria gitigi ugacoka hena base ya fertilizer okay ugeterera mwaka mugima ni wakombete mbeca nyemu kindu gitagwo nituneagwo mini bonus neti na iyo thini wa bonathi riu ugithi na maroni maria woete nginya ma school fees uthia bengi kwamba kuriha runi rwa tene ucoke ukombe rweru utwire sai mwaka uyu roka iria na ria iria riu ciana nĩrĩo rĩkĩrĩtie njano tondu irio cina goro
irio cina goro muno muno urathi ukero kwina muthemba uyu wa irio no uyu ndikwenda gweta maritwa to no biacara marakiruta no ngiuge ati irio muruti wira na mathaa mari ukuri ugitinda ukirora ng'ombe veterinary na ni thirikari tene ni mai na veterinary ya buri riu matikoragwo kuo nyararikana ng'ombe ni cikagio munanda riu citikagio riu murimi cost yo yothe ithia kwe murimi ugakora he ciringi 37 irio rendia iria lita imwe faida ngwĩcia nonga ciringi 7 na ciringi 7 icio cietereire thutha wa ihinda inene no menya uri huthira thimu hena maundu maingi muno me hau ugo na njira nguĩ tuge macani kahua iria matumbi ngũkũ cia nyama marauga ate acio kwa Kiambu to ngũciona gwaku rũiru andu no makĩigĩte no kũrĩ othu wodi yakwa andũ aingĩ matirimaga mũno tondũ wakwa nĩ biacara no bado rũiru no ĩkĩrĩ matũra me kũu next Murera na kũu kũngĩ na ona Kiambu county to ngĩrĩ wa Kiambu no njuge atĩ matumbĩ thĩna wamo nĩ irio ciĩ goro mũno mũno tondũ ndarigwo kũnyita atĩ nĩkĩ kĩngĩtũma itumbĩ riume ciringi ta 7 rĩa Uganda rĩa gũkũ gwitũ rĩrekeirio haha Kiambu riume 10 riumĩte kilomita icio ciothe rĩrehwo rĩkirio wĩ mũrigo rĩũke nginya gũkũ Nairobi rĩcoke rĩgĩe na raithi gũkĩra itumbĩ rĩrĩa rĩarekio nĩ ngũkũ ona rĩtihorete rĩna goro gũkĩra rĩrĩa rĩa kũnene na thĩna ũcio tũngĩthiathia makĩria no thĩna wonekete thĩinĩ wa industry ya mũcere wĩigue mũcere umire Thailand umenye nĩ kilomita cigana meri yũkaga na mweri mũgima yũke ĩrĩhĩrwo njuti yũke pakwo yũke neo andũ yũke twarwo supermarket mũcere wa kũu ume raithi gũkĩra mũcere ũrĩa uma haha Mwea thĩna nĩ production cost ya indo iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri cia agriculture ĩ igũrũ mũno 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 ta twĩre atĩrĩrĩ ona korwo tugaga mwena gavana na Mutiri yes tondũ no ũrĩa wĩho no ũrakĩhatĩkwo nĩ watho ketũtheri hau nĩ ũndũ wa andũ a Kiambu matikamake tondũ ona aya nĩ a Kiambu gavana twĩ nake na nĩ ngwĩraga o rĩngĩ atĩ gavana wa Kiambu county nĩ Ferdinand Waititu no ndarĩ ofici nĩ kwĩrwo nĩ igoti ambe aikare kando watho ugĩte rĩrĩa atarĩ kuo mũrĩmo nja mũciĩ eritwo nĩ igoti ehere arũgamĩrĩrwo nĩ deputy ũguo gĩtĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ Waititu thaa ici ũngĩthiĩ ho thaa ici gĩikarĩirwo nĩ Nyoro ũguo gũtirĩ na vacuum no acoka bado no gavana rĩu tuge nĩ gavana ũtaruta wĩra no rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrwo atĩ ngirigaca ũrĩmi nĩ warehirwo thĩinĩ wa wathani wa matũra na nĩ maheni ithuĩ thĩinĩ wa Kiambu county nĩ tũrĩ ministry ya agriculture na ministry ĩyo ndĩhotaga kũrũgamĩrĩra indo ta KTDA macani ndĩrũgamagĩrĩra kahũa tondũ thirikari ya devolve agriculture ndĩamĩdevolvire ĩyothe nĩ yatigirie ĩnyitĩrĩire indo imwe no ta ũrĩa madevolvire gĩthomo national government no magĩtigwo manyitĩrĩire high school na gĩthomo kĩa igũrũ rĩu ithuĩ tũndiraga na ciana ici nini ECD cia natharĩ rĩu ũrenda kuga atĩ nĩ maheni kuga ũrĩmi nĩ devolved partially nuthu devolvetwo nuthu tondũ ta rĩu na nĩ tũgĩtwo mũno kwanja nĩ kambuni ici cia macani tondũ kambuni cia macani itinagia mũrĩmi mbeca atĩ nĩ cia gũthondeka barabara no bara iria mathondekaga nĩ cia county nayo county nĩ gwĩkĩte budget ya bara o iria magacoka magatura bara matirũmagĩrĩra engineer nĩ harĩa hena irima gaitwo maramu na tũmahiga no nĩ matinirie mũrĩmi mbeca hau nĩho mbia cia mũrĩmi ciambaga kũrĩrwo atĩ nĩ cess no mũtaratara korwo ithuĩ nĩ tũkorwo tũnetwo matinga macio tũngiuga Gacege Tea Factory Matara Tea Factory mbeca ici mwatinia mũrĩmi rehe county cituranĩrwo na cia road levies ciothe iturwo kana okorwo nĩ mũgũtura mũture na specifications cia county tondũ bara ituragwo ta mwaka mũgima o ituragwo na nĩ mbia cia mũrĩmi atĩ nĩgetha gĩtĩ kĩhote kumĩra nĩ wĩtĩkĩtie atĩ mathĩna ma macani nĩ cartels nĩ njĩtĩkĩtie atĩ mbeca cia arĩmi a macani
tondu icani nĩ tũrarorete nawe hĩndĩ ĩngĩ tukauga kilo ĩmwe ĩgũragwo ciringi 189 na mũrĩmi araneo 30. Percentage ĩyo ĩ igũrũ mũno. Njĩtĩkanie nawe atĩ macani mauma mũgũnda mathiaga factory magathĩo magapakwo magatwarwo auction. Gatagatĩ wa auction na kũrĩhwo na kũrĩha mũrĩmi, broker iria i hau cia Nairobi nĩo cartels, mĩkora, hau nĩho mbeca ciũragĩra. Rĩu mũndũ ũrĩa ũtatuĩte cai ndarĩ cai, we mwenyewe ona ndarĩ cai, we ti director, ona ndoĩ ũtuagĩrwo kũ, nĩwe ũdeterminaga mũrĩmi ekũrĩhwo mbia cigana. So nĩ thĩna mũnene mũno, na nĩkĩo twenda kuga atĩ matinga na agriculture nĩ devolve gĩa biũ, nĩgetha ithuĩ tũneo Kiambu County twĩna ũrĩmi ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, tũmenye tũkũmateithia na njĩra ĩrĩkũ, tondũ no tũhote ona kũrũmĩrĩra. Mbia nĩ ciũraga nginya na madirector ma matinga ma macani. Mangĩthi makwĩre magũrire ngari mbia ici ndũngĩmenya, tondũ we ũrĩ o cai nĩ ũgĩtua. Na ũmenye cai ũcio nĩ ũtuagwo nginya na mbura kwanja mweri wa mũgwanja, ona rĩu kwĩna heho nyingĩ mũno. Ũguo mũrĩmi nĩ ahinyĩrĩkĩte mũno mũno, na no nyende gũ challenge Minister wa Ngirigaca Kĩũnjũri. Nĩ ũru mũno akorwo gũkũ Nairobi na ngari na bendera na ministry ĩrĩa ya mbeca nyingĩ mũno, na andũ acio othe arĩa manyitagĩrĩra bũrũri nĩ gũthira marathira. Mũririkane atĩ bũrũri wa Kenya ũimportaga indo nyingĩ gũkĩra indo iria ũexportaga, na ũrĩmi wa kũrorwo economy ĩrĩ gũthiĩ rĩthiĩte thĩ. Kĩũnjũri ndaraheirwo gĩtĩ kĩu anga mwaka ũyũ. Ĩĩ, no rĩu bata wĩ obici rĩ, nĩwe wagĩrĩirwo wĩna madirector thĩ waku maingĩ mũno mũno mũno. Nĩ wĩra wake arute watho, nĩ wĩra wa minister gũtura policies, nĩ wĩra wa minister gũbuatĩrĩra. No rĩu akira ambeke siasa Nairobi, andũ no gũthĩnĩka marathĩnĩka. Twĩre atĩrĩrĩ, itanoka kũrĩ arĩmi, rural economy, andũ nĩ marekĩra iraka, andũ nĩ mathĩnĩte, andũ mathĩnĩte mũno. Andũ wokĩrĩ na kaondi kega kamata, koguo no age kũmenya maũndũ macio. No rĩu wathiĩ na kũu wanjĩra wĩna macani rĩ, andũ nĩ marararĩra, andũ mararĩire mũno. Andũ maramba, ndakwĩra ta bengi ona yagĩrĩirwo gũcokerio ngatho nĩ Equity, tondũ ĩkũheaga bonus ya mwaka ũyũ ũngĩ mwaka ũyũ. Rĩu arĩmi ona tondũ monaga bara makĩrĩha, makĩgũra nguo, makĩrĩha mahũthĩro mao mothe, marĩhaga na mbia magathiĩ mũgũnda gũtuĩra cai. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno mũno. Borogame kũratuĩka atĩ Simon, Ngirigaca ĩkoretwo harĩ itĩ ici mũno mũno cia bũrũri andũ methaga, harĩ itĩ igĩrĩ agĩkũyũ matakoragwo mena bata nacio, tondũ na wĩ mũthuri ngũrie gĩkĩ kĩa Ngirigaca gĩtũraga gũkũ mwena wa Rift Valley, na hingo ciothe ta PS wa gĩthomo tuonaga ndaga gũkorwo emwe. Ũgakora atĩ ithuĩ tũkoragwo na bata na mĩcinga na ibaru, no economy tũtikoragwo twĩna bata nayo. We rĩrĩa wathiaga gũthurana rĩ, nĩkĩ gĩa gũtwaraga? Ĩ tondũ woneka wĩ mũrakaru na ũkang'athia mũno tondũ wa iria na macani. No ũgĩthiĩ gũthurana rĩ, Simon rĩ, maũndũ macio nĩmo magũtwarire gũthiĩ gũthura MCA waku, MP waku, governor waku, mama county waku, senator waku wa Matangi, ona president. Maya nĩmo maũndũ marĩa atĩ warorire ũguo ũkĩona andũ aya ũrĩa maria, cai wakwa nĩ ndĩgũragĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, karia gakwa nĩ ndĩendagio ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ mũheagwo mĩaka 5 ya gũthura ũrĩa mũkwenda, tikĩ ũkĩmũtwaraga. Koguo ona no wĩrwo ti ũmunye, tondũ ona wamunya rĩ, tũtiarĩ na kĩrĩko nĩ ngagũthondekera cai kana iria. Thengiũ bwana Ndiritu, na ona no gũkena nĩ ũndũ wa mheshimiwa nĩ ũndũ waguo aria na kũnyitana na ithuĩ arĩmi, ona mũrĩmi ta ithuĩ. Itanamba gũcokia kĩũria gĩaku bwana Ndiritu, ithuĩ raia atĩ na niĩ ndĩho, kaingĩ mũndũ ndambaga kwĩũria ndathiĩ gwĩka ũndũ mũna nĩkĩ, na to itĩ cia bũrũri nginya itĩ icio ũraigua cirũgamĩrĩire maũndũ makoniĩ arĩmi.
na wa mbere tugithii guthurana maundu-ini mothe haria hothe turathurana ukoragwo na muoroto ati no wathie guthura mundu mwihokeku ukurumbuia maundu maku me mothe na ma muingi tondu niwe muingi no twakinya ithurano icio andu aingi makoragwo makuirwo meciria ni andu acio turathii wika atia guthura tukahenio kana ukahenio ukaheo ukaguthwo iria njiguaga andu makiuga ngudia nda ingi 500 kana 1000 kana igiri ukendia utonga waku wothe na noguo na nakio gutwikite ona itekuhutia ithurano cia bururi tondu nuretigira tigwetigira bwana Nderitu ndietigagira kimuri tutitigagira twaragia gitumi ni giki na nikio ndi ha tauni ni ingikwira ni ugwanyona njitikirite guka Kimuri ndanatwarwo igoti-ini ni ma director ma Githunguri Ndeire ni undu wa kuria ciuria ndu wake magwate ringi ndiramagwa tikandokie igoti-ini ni yagweta mundu no na ingi magwete uguo niguo kuri na gitumi ni giki magwete utwaragwo tondu gitumi ni giki na ngumburemu atongoria taya tuthurite auga agriculture ni devolved partially no ndanagweta ni party iriku devolved na area devolved ni Ndeire ni cooperatives nio marugamirire county taru thiini wa Kiambu county mahitukirie watho wa ithurano cia ma society mothe and you will bear me witness atongoria cio matongoragia society cia muingi matiagiriirwo ni guthie makiria ma tamu cigana igere tamu imwe ni miaka igana miaka itatu and it was in line na cooperative act even bere ya devolution no ni undu wa uteti ucio uraigua na ngundi cia nda kwi minister umwe wari kuo niwe wacenjithirie watho na watongoria cio makahuthira mweke ignorance ya arimi makarehe bairo ati mundu no athie tamu uria angienda agathia miaka 20 arugamirire indo cia muingi hau no wanyitwo gikio thiini ndinguka hau ati wa mbere ona tuguo turauga uhoro wa yithia ciringi 37 ikire nyingi muno bwana Nderitu tungithie supermarket rite mwe kana nuthu lita ya 500 ml irauma mbeca cigana ndiguraga iria njira iruma makiria ma ciringi 50 hava rita edute indo tangi edute mathachi edute everything na nĩ irio tangĩkĩra ũtigara ta uritũ turakwenderia relo ikarutwo indo icio ciothe cia yogurt na indo icio ingĩ igacoka ikendio 50 have a liter and okorwo ndaria maheni uthie supermarket ire na MCA ni akunjira ungĩka bure ria have a liter 50 shillings na ero uragurirwo 37 ire thidu kuona ni mathabu urekithio matari nduragikuithio gukuirwo ku kai nyu mutakuagirwo utire ngari unganagia iria taririkana mweshimwa ugiria atiriri na kuu ni kuo maundu mamoragira conflict of interest ngari icio ni ciao ngari icio cirakua iria cira district cia society Nderitu ujitire ngwire uhoro na kiria kiragiria murimi one mbia na makiria ni ndiraria uhoro wa murimi wa iria conflict of interest neo na corruption neo undu umwe uria uragiria murimi akinyirwo ni thithino yake gitumi ni giki ndungikorwo wi director in the board wina ngari 5
wina ngari ithatu proxies ciaku mena ngari niwe wina distribution area ciothe Nairobi na kuria kungi na niwe ugacoka uikare thi urihe Nowe procurement. niwe procurement ati ona suppliers aria marakurehera maria mararehera arimi iria ta gwitu githunguri-inĩ wina ngari cihetwo tenda kugwa supplier nigetha nayo mahe thoko na nowe ukariha maundu macio mothe na nikio uraigua cost of production igathie iguru rimwe Nderitu wa ihura nie ni ndarutaga wira na audit firm na nie ni njui uria mathabu macio mekagwo kambuni ĩngĩ akorirwo ĩmĩkĩte profit what do you do nigetha ndikae kũrĩha igoti you increase the cost of production definitely cost of production yathiĩ igũrũ rĩ ĩgwĩka atĩa gross profit no ĩgwĩka atĩa no nginyagia thiĩ thĩ but in reality ũguo tiguo kũrĩ koguo ta ũbatiĩ gũkorwo kĩrĩhwo mbeca cigana tatara per liter ona tondũ ni 30 wauga ni 50 let's assume 55 50 koguo ni kuonania lita ĩmwe ndute mathaci nĩ igana ini ndute rĩu rĩanyu rĩtarĩ irute lita ĩmwe nĩ ciringi 37 nguonie ũrĩa matũma message aborũgamio hau nĩnjũĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ndĩrareheirwo nĩ mũthuri mwata wakwa wĩtagwo ndagĩtarĩ Kabata nake arandehera macani 500 grams iyo nĩ nuthu kilo nĩ nuthu kilo anjĩte aragũrĩte ciringi 200 ũguo nĩguo kũrĩ 240 nowe agũragĩrwo ciringi 15 rĩu no ũgũtwĩra ũraga kũmunya ndũranjiguithia Lilian ũraga kũmamunya nĩkĩ kana ng'ombe ũcithĩnje nyama ũrĩ onacio mweterere maũndũ mathondekwo na matikwagĩra ica ikuhĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũmũthĩ twĩtire arĩmi arĩa mũtwĩraga no inyuĩ mwaragia tũtikaria tiguo aya rĩu koguo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kimani twĩkire tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya kiũria nĩ atĩrĩrĩ atongoria arĩa mũthuraga rĩ nĩ mũmahiraga maũndũ maya atĩ magũthondekere iria magũthondekere macani kana waru nĩkĩ thĩna ũyũ wothe ũroneka rural economy yothe nĩ tera collapse nĩ tũrĩrora ona mũthenya ũmwe structure ya economy gitu thĩinĩ wa rural areas ihana atĩa twĩkĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya